Icera rĩa Mama Ngina Kenyatta kaunti-inĩ ya Nyeri nginyagia mũciĩ wa Mĩrĩ Mũthoni wa Nyanjirũ, ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya wĩyathi, rĩkinyĩtie mũthia marũrũ marĩa tũrĩte namo. Ti kuga atĩ njuĩrĩ ta ĩno mũndũ no aige nĩ ũndũ wa gĩkeno. Githĩ tiguo? Kĩrĩa gĩtũmĩte mĩaka ĩyo yothe aikare nayo nĩ kuonania ruo rũrĩa twathire through. Na aroigire mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo haha twĩ hamwe arĩa atigaru nĩgetha tuone igongona rĩa njuĩrĩ ĩno. Aroigire ndĩngĩenjwo itarĩ ho. Rekei twendane andũ aitũ, ona ũrĩa wahĩtaga ndĩ gĩthaka niĩ ndimũtuagĩra, nĩ wĩra arutaga hĩndĩ ĩyo. Ndĩmwendete mũno tondũ wĩyathi woka-rĩ wokĩire andũ othe, onake nĩonire kĩrĩa gethagwo nĩ kĩ, tũgĩtuĩka mũndũ kĩ ũmwe. Andũ aitũ rekei twendane, bũrũri witũ nĩgetha ũgĩe na thayũ na ciana citũ igĩkũra ikũre cionete bũrũri wa andũ mendaine. Kwenja njuĩrĩ yake nĩruo rũri rũrĩa augĩte nĩ rwa kuonania nĩaigĩte thĩ marakara make. Mũthoni ongereire atĩ njuĩrĩ yake ndĩrĩ yacemania na magathĩ kuma mwaka-inĩ wa 1952 rĩrĩa atonyire mũtitũ. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kĩnene mũno gĩa kuona atĩ arĩa marĩ gĩthaka marĩ mathĩna-inĩ marĩa mothe mathire bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye hau, atĩ kũrĩ o matigari matigarĩte. Na gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ ũmũthĩ. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũrũire mũno na twatũraga mũtitũ na twatũraga kamĩtĩ twenjaga maramu na mũhũhũ tũgĩitaga maramu. Twagĩrirwo kuo nĩ mũrũ wa Kenyatta agĩtũgĩra marĩ andũ atandatũ gacia, twagĩrirwo kũu kamĩtĩ tũikarĩte hakuhĩ mĩaka 7. Ndikwenda kwanja ndikarĩre. Njamba ici cia mbara ya wĩyathi ciũrĩtie Akenya mahĩmbĩrie ũndũire wa kunĩra tũnua ithĩgĩ, makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri ũrikĩte gatũrũ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti. Ngai ndakũhoya, Ngai ciana citũ ithome na arĩa matarahota kuona gĩa kũrĩa ũmahe. Ũguo nĩguo ndĩrenda bũrũri ũyũ, na mũtikanange bũrũri ũyũ, mũtikauga atĩ gũtirĩ na andũ. Ciana citũ nĩ cionio atĩ nĩ andũ a bata, matige kwĩmena, matige kũrutwo, kũrumana, kwaga kũbũra thoni, moigage ũrĩa mekwenda. Nĩ kĩrumi andũ marenda ciana citũ igĩo nĩ kĩrumi kĩa bũrũri. Ngai amũhe hinya wa gũtũrekagĩra, Ngai amũhe hinya wa gũtwamũkagĩra tũrĩ ciana cianyu o ũguo tũhana, na mũtiganakinye handũ mũtũrume kana tũkorwo tũrĩ kinya ciana citũ nĩ igwĩthirima mũtino kana kĩrumi nĩ ũndũ wa ciugo iria irauma kaingĩ mũno ithuĩ tũrĩ mwena wa ũteti. Njamba cia wĩyathi ciũrĩtie thirikari ĩcirore na ritho rĩa tha, kuona nyingĩ ciacio ciacokire mũtũrĩre-inĩ wokĩa thutha wa mbara ya wĩyathi, tondũ ti aingĩ macokire kuona kĩrĩa gĩatũmĩte matonye mũtitũ. Mũtithomithĩrie ciana ciakwa iria irĩ mũciĩ. Ndamũthaitha ndamuonga bũrũri ũyũ nĩ matungane, mũthomithagio cianyu mũndũ agũtwara wake, ũrĩa ũngĩ agatwara wake, ndangĩoya wa mũcuri ũrĩa warĩ mũtitũ ũgwĩtwo Marenge. Aingĩ ao marũagĩra mĩgũnda ĩrĩa matunyĩtwo nĩ mũthũngũ, no mamũtoria wĩra wao wacokire gũkorwo ũrĩ wa tũhũ, tondũ arĩa manyitanagĩra na mũthũngũ nĩo magunĩkire makĩria na mĩgũnda ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.